Ni hindi ya icera rĩa Minista wa githomo Professor George Magoha na mwandiki mũkaru Ministry-inĩ ya githomo Berio Kipsang thukuru-ini wa muthingi wa yani mwena wa Kibera kaunti ya Nairobi kurora thama ya arutwo thukuru-ini uyu thutha wa mathukuru maria marari hau kabere kuhingwo ni thirikari amu matikinyaniire ikiro iria ciagĩrĩire. Arutwo aya mambĩrĩirie kũingĩra mathukuru-ini maya ũmũthĩ na kwambĩrĩria mihang'o yao ya mathomo. Ihinda-inĩ rĩu Magoha nĩokĩrĩire atongoria makoretwo makĩingĩria ũteti mihang'o-inĩ ĩno, akiuga makoretwo magĩcogera aciari matigatware ciana ciao mathukuru-ini marĩa thirikari yendekithĩtie na makĩria arĩa mahutirio nĩ mũtino wa Precious Talent mwena wa Dagoretti. This has happened in this area because there is no politics with regards to this work. But where we lost our 8 children, there is very dirty politics there. And it is obstructing what we are supposed to be doing. Oho Magoha nĩ athiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ wende kũguoyohio nĩ mũndũ o wothe na nĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana ici ciothe nĩ ciathiĩ thukuru. Do you think I do politics? Me, I'm a technocrat who was given work to do, and all I'm pleading with them to do is to please allow me to do my work the best way I know, the best way I can. With regards to taking responsibility, this is the upteenth time I'm saying I am taking full responsibility as the minister. No na kũrĩ ũguo, aciari amwe arĩa ciana ciao irathomagĩra thukuru-ini wa Precious Talent nĩ mamatwarire thukuru-ini wa muthingi wa Ngong Forest. Haha tũratũngana na David Oguyo, ũrĩa nĩ mũciari wa ciana ithatũ, agĩtũtarĩria gĩkeno kĩrĩa arĩ nakĩo kuona atĩ ciana ciake no igũthiĩ na mbere na kwamũkĩra mathomo. Nafurahia kwa sababu watakuwa na wenzao wakicheza. Maybe they will cope well kwa sababu wamekuwa wakikuwa disturbed na hiyo tukio ambayo ilitokea. Yeah, sometimes hata unaweza rudi kwa nyumba mchana hivi napata kijana wangu amelala ambaye amekuwa class 5. Uwezi muamusha, ukimuamusha na amka na kelele sana. Na baada kwa very disturbed. Sasa niliona wacha nitii sheria kama serikali imesema tuwalete hapa. It is the best thing to do for now. The learning environment is just okay. Ona thengia wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgiĩ ũthamia wa arutwo mathukuru-inĩ mangĩ kuona atĩ mathukuru mao nĩ mahingĩtwo nĩ thirikari amu matikinyanĩirie ikĩro, rĩu aciari amwe nĩ mambĩrĩirie gũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ mangĩ nĩguo makorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ mwena wa Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Aria.